Mtihani wa KPSEA. Siasa za utengano, ukabila zikomeshwe. Wasema kwa sasa yeye na familia yake hawajihisi kuwa salama baada ya kupokonywa walinzi. Wafanyikazi wake wamefurushwa na magari kutwaliwa. Naibu Rais adai alitiliwa sumu kwenye chakula mara mbili mwaka huu katika jaribio la kumwangamiza Kisumu na Nyeri. Haya gazeti tena igere rũciinĩ rwa ũmũthĩ. Standard na rũgano rwa page 1 rũmwe ona mbica iria ciĩ haha no imwe. Ngathĩti ya The Standard ĩroiga ũhoro wa Rigathi's bombshell. Ngathĩti ya Daily Nation ĩraria ũhoro wa Gachagua's bombshell. Nĩ maũndũ marĩa mararĩtio nĩ Deputy President, maũndũ ma kũgegania, maũndũ ma kũmakania. Nĩ arahithũranĩtie maũndũ meho marikĩru mũno, akiuga nĩ gũkoretwo na njama maita merĩ ya kũmũhe thumu kana kũmwĩkĩrĩra poison irio-inĩ ciake, na aroiga hĩndĩ ĩrĩa njama ici cia kũmweheria kana kũmũraga ciacokire gũtuĩka itinakinyanĩra, atĩ noguo mũbango wa kũmũhagũra wacokire gũtuĩka nĩ wathundũrwo. Nĩ arahithũranirie aroiga nĩ arĩkĩtie gũtunywo arangĩri, na ũrĩa abithaa arĩa makoretwo makĩruta wĩra wabici-inĩ yake othe matũmĩtwo rũtha rwa kĩa hinya. O nĩ arakinyĩra handũ aroiga nderoĩ President William Ruto nĩ mũndũ ũhana ũũ, atĩ nĩ mũndũ ũtarĩ tha. Hĩndĩ ĩrĩa atĩ thibitarĩ akĩrũya nĩgetha aonekana nĩ egũgĩtũra muoyo, atĩ hĩndĩ ĩyo noguo aragagagio, na aroiga atĩ acauthĩrĩria ĩno yothe arona karĩ njama ya kũmwagagia o ta ũrĩa matibagagĩtio nĩ thirikari ya Daniel Arap Moi, nginya gwĩkinya handũ Matiba akĩgĩa na stroke agĩcoka kũhurũka. Aroigaga kĩũndũ ta gĩkĩ nĩ arona karĩ kĩo kĩrathugundwo. Maũndũ maya magatarĩrio na makarĩkĩrio nĩ ngathĩti ici cierĩ. Ngathĩti ici cierĩ ciĩna mbica ya Deputy President Rigathi wa Gachagua na mũtumia wake ũrĩa ũraihũrĩtwo nĩ maithori na kũgirĩka kwa ngoro. Ngathĩti ya The Standard ĩna mbica ta ĩno ya Pastor Dorcas arĩrĩte maithori ma kwiki, ona haha gatagatĩ-inĩ hena mbica ya Deputy President nake hana karemereirwo nĩ mĩario ĩrĩa araragia mũthenya wa ira. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩratarĩrio na gĩkarĩkĩrio nĩ ngathĩti icio cierĩ. Koguo macio nĩmo mahetwo ũritũ karatathi-inĩ ka mbere ka ngathĩti ĩno, ona gũtuĩka ngathĩti ĩno no ĩrĩ na maũndũ na mahanaga kũrĩa Kwale. Gũkũ nĩkuo kũrarĩ na mambũra ma mashujaa, no rũgano rũrĩa rũhumbĩkĩte maũndũ maya mothe nĩ ndeto ĩno ĩrahithũranĩtio nĩ Deputy President ũrĩa ũrĩkĩtie kũhagũrwo Rigathi wa Gachagua. Aya, kĩnyambĩrĩrie na kũrikĩria ndeto tondũ ĩratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya Daily Nation. Deputy President mũhagũre Rigathi wa Gachagua mũthenya wa ira nĩ arakinyĩrĩirie koiga atĩ arĩ o wabici-inĩ, na arauga ũguo akiuga order ya kũrũgamia mogarũrũku mothe wabici-inĩ yake, order ĩno nĩ ĩrĩkĩtie kũrutwo na igoti. No Gachagua no aracokire kũhithũrania maũndũ ma kũgegania, akiuga atĩ ndereti ya kũmũhagũra yarehirwo thutha wa mageria ma kũmũraga kũrema, na akoiga atĩ nĩ ageretie kũragwo kana kũmirio mara o maita merĩ. Gachagua nĩ aroiga mathĩna make moimanĩte tu ona gũkorwo atĩ nĩ eraga president ũhoro wa ma, na akoiga President William Ruto nĩ mũndũ ũtendaga kwĩrwo ũhoro wa ma. Koguo hĩndĩ ĩrĩa gwacokire kuoneka nowe wĩna ũcamba wa kũmwĩra maũndũ marĩa matarathiĩ wega, atĩ haha noho njama ya kũmweheria yacokire gũtuĩka nĩ yathundũrĩrwo. Gachagua nĩ ahithũranĩtie atĩ nĩ erĩte President William Ruto atigane na kũigĩrĩra Kenya magoti makĩrũku, tondũ andũ nĩ mathĩnĩkire mũno na andũ no gũkaya marakaya, na ningĩ magoti maya maingĩ nĩ kũraga maroraga biacara cia Kenya. Oho Gachagua nĩ araiga nĩ erĩte President Ruto atigane na magoti ma manyũmba, tondũ mũrigo ũyũ wa magoti wa manyũmba nĩ ũritũhĩire ya Kenya. Na ningĩ oho nĩ araiga nĩ erĩte President atĩ deal ici ikoretwo igĩthiĩ na mbere thirikari-inĩ iria aragwetaga atĩ nĩ maũndũ mamwe mahana tarĩ ma ungumania, ta deal iria ikoretwo igĩthiĩ na mbere ciĩgiĩ ũhĩndĩ wa Adani. Nĩ aregaga deal ici nĩ igũkorwo igĩthĩnia mũingĩ wa bũrũri wa Kenya. Nĩ aregaga maũndũ maya nĩmo akoretwo akĩra President. Ndeto Nĩ ituire ciugĩte atĩ Gachagua nĩ areganaga na mũtaratara wa magoti ũrĩa watarĩirio nĩ finance bill ya mwaka ũyũ. Finance bill ĩno ya mwaka ũyũ nĩ kũĩkaine nĩyo yarehete mũtongoro wa magoti merũ. Finance bill ĩyo nĩyo yacokire kũrehe mathĩna manene tondũ wa Kenya nĩ macokire kumũrũrũka barabara-inĩ. Nĩ ũkũririkana andũ makĩrũrũngana nginya kũrĩa bunge. Andũ nĩ macokire kũrũgama mena matũkũya na gũkĩgĩa thĩna mũno, gũkĩgĩa mwanangĩko na macũngĩrĩro ona andũ kĩhĩndi magĩcoka gũtuĩka nĩ moragwo. Nĩ gũĩkaine atĩ Gachagua nĩ areganaga na mũtaratara ũcio wa kũgathĩkĩra akenya magoti merũ. Gachagua nĩ aroiga atĩ nĩ ageretie kũragwo maita merĩ na njĩra ya gwĩkĩrĩrwo irio thumu, na akoiga arĩa marutaga wĩra ũcio nĩ abithaa rũhonge rwa ũthuthuria wa kinyi, rũhonge rwa NIS, kana hihi tuge abithaa a honge cia ũgitĩri. Akoiga atĩ mageria maya merĩ ma kũmũraga marĩ ma mweri wa kanana, rĩu rĩngĩ rĩarĩ rĩa mweri wa kenda. Gachagua akĩaria mũthenya wa ira thutha wa kũheo rũtha rwa kuma thibitarĩ kũrĩa akoretwo akomete kuma kiumia gĩthiru, kuma mũthenya wa kana kiumia gĩthiru kũrĩa Karen Hospital. Nĩ aroigĩte rĩu atĩ ona ena guoya, akoiga atĩ no agerwo ngero, na agacoka akoiga ũndũ o wothe ũngĩmũkora kana we kana mũndũ wa famĩlĩ yake, mũndũ ũrĩa ũbatiĩ kuorio na kuorotwo na gũkuithio mũrigo ũcio ti ũngĩ, mũndũ ũcio nĩ President William Ruto. Gachagua ndonekanĩte mũingĩ-inĩ kuma mũthenya wa kana kiumia gĩthiru, o kuma hĩndĩ ĩrĩa arwarire mbere ya arũgamĩte mbaũ-inĩ Senate atanyĩtwo gũkorwo akĩrũgama nĩgetha etetere, no gũgĩcoka gũtuĩka atĩ nĩ arwara. Nĩ ngũthiĩ na mbere na ndeto ĩno, ndĩrenda gũkũmenyithia mũgate mwega wa kwĩgagũra rũcinĩ. Nĩ mũgate wĩtagwo wa Kingsmill. Mũgate ũyũ ũthondekagwo na njĩra njega nĩgetha ũhe famĩlĩ yaku hinya na ũhe ciana ciaku ũgima wa mwĩrĩ. Kingsmill oho kaga e mũndũ mũtindĩke. Gachagua nĩ aronanĩtie atĩ ngucanĩrio cia gĩtĩ gĩake kĩa deputy president ici no igũthiĩ na mbere, na agacoka agatarĩria atĩ maũndũ maya rĩu me igoti-inĩ, na mawakiri make no megũthiĩ na mbere kũhũrana na ndeto ĩyo. Mũbango ũrĩa warĩ ho wa kũhĩtithio kwa Kithure Kindiki mũthenya wa iyo nĩ waharaganirio na igoti, ona gũtuĩka abithaa a gĩthirikari maroiga mũbango ũcio no ũgakinyanĩra kana nĩ ũgũkinyanĩra kiumia gĩkĩ gĩtathirĩte. Abithaa angĩ arĩa makoragwo makĩaria maũndũ na magekĩka gĩthirikari maroiga atĩ maũndũ maya mothe nĩ magagĩkorwo makĩrĩkĩrĩra mũthenya wa rũciũ. Gachagua akoiga atĩ ndaraigua e mũgitĩre na atĩ no akorwo arĩ ũgwati-inĩ, no arahithũranĩtio ũrĩa abithaa a ũgitĩri kana rũhonge rwa NIS maingĩrĩte mũkawa-inĩ wake kũrĩa Kisumu kũrĩa matigire mekĩra nyambo cia mĩario. Hĩndĩ ĩyo kũratuĩka atĩ ningĩ norĩo irio ciake ciacokire gwĩkĩrwo thumu, no akoiga atĩ kwa bahati njega nĩ macokire kũmenya njama ĩno ya kũmũroga kana ya kũmwĩkĩrĩra thumu, na igeria rĩu rĩa mbere rĩgĩcoka gũtuĩka rĩtinakinyanĩra. Gachagua nĩ aroiga atĩ mũbango ũrĩa ũkoretwo wĩho nĩ mũbango wa kũmweheria kana tuge mũbango wa kũmũraga, na akoiga rĩa mbere endete kũragwo kwarĩ mweri 30 mweri wa kanana e kũrĩa Kisumu. Rĩa kerĩ narĩo rĩrĩendaga kũrogwo na njĩra ya gwĩkĩrĩrwo kana kũragwo na njĩra ya gwĩkĩrĩrwo thumu kwarĩ mweri wa kenda mweri 3, na igeria rĩrĩ narĩo rĩgĩũka kũgerio arĩ kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ. Maita macio merĩ nĩ kũratuĩka atĩ kana nĩ aroigaga nĩ irio ciake ciekĩrĩtwo thumu, na mũbango wa kerĩ kũratuĩka atĩ mekĩrĩirwo thumu me hamwe na ndundu ya athuri a Ũgĩkũyũ. Nĩ aroiga atĩ nĩ ahũrire riboti ici ciothe cia atĩ nĩ ekĩrĩirwo thumu kũrĩ abithaa a NIS, na akoiga atĩ abithaa arĩa ahetwo kũmũrora hĩndĩ ĩyo nĩ oigĩte atĩ macenjio. No akoiga atĩ arema kũragwo nĩguo gwacokire gũthugundwo ũhoro ũyũ ũkoretwo wĩho wa kũmũhagũra, na akoiga gĩkĩ kĩũndũ gĩa kũmũhagũra nĩ kĩũndũ kĩarehirwo hĩndĩ ĩrĩa onekanire nĩma maũndũ ma kũmweheria na njĩra ya kũmũhe thumu, maũndũ macio mothe nĩ marema. Ũguo aroiga mũbango warĩ oragwo nĩgetha gũthurwo deputy president ũngĩ, no arema nĩrĩo gwacokire kũrehwo ndeto ĩno ya kũmũhagũra. Rĩu nĩ aroiga atĩ nĩ atunyĩtwo arangĩrio othe a borithi, na akoiga atĩ ona athiĩ thibitarĩ abithaa a NIS atĩ nĩ marekirio nĩgetha makamwethe nginya thibitarĩ-inĩ, na atĩ mararĩ aingĩ mũno compound ĩyo ya thibitarĩ, na angĩ ona nĩ maingĩraga nginya rumu cia thibitarĩ. Gachagua aroiga nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra nĩ erire mũtumia wake na ciana mamũikarie wodi ya thibitarĩ tondũ nĩ onaga andũ acio no maingĩre wodi yake makorwo makĩmũgera ngero kana hihi maingĩrĩre andũ arĩa makoretwo makĩmũhe ũtungata wa ũrigiti. Gachagua no aratwĩrire ũrĩa gwathire mũthenya ũyũ acokire gũtuĩka nĩ arwara mbere ya gwĩtetera kũrĩa bunge ya Senate. Kwarĩ mũthenya wa kana kiumia gĩthiru. Mũthenya ũyũ Gachagua athiĩte o rũcinĩ bunge ya Senate kũrĩa kwarĩ na cira wa kũmũhagũra. Yarĩ thikũ yake ya kerĩ ya mũthĩ ũyũ wa Senate, ĩno yarĩ thikũ ya mũthia, na nĩ aikarĩte athikĩrĩirie cira ũyũ o nginya hĩndĩ ĩrĩa gwakinyire mathaa ma mĩaraho. Mĩaraho-inĩ nĩguo kũracoka gũtuĩka kana nĩguo aratũtarĩirie atĩ nĩ aiguire ruo rwa kũnyitana na kũnyitana gwa gĩthũri, na akĩhũrĩra ndagĩtarĩ wake thimũ. Ndagĩtarĩ wake etagwo Dan Gĩkonyo wa Karen Hospital. Gĩkonyo akoretwo ndagĩtarĩ wa Gachagua kwa ihinda ta rĩa mĩaka 20. Amwĩra ũrĩa araigua nĩ kũratuĩka atĩ ndagĩtarĩ nĩ amwĩrire ahanyũke thibitarĩ ona ihenya, na akoiga atĩ hĩndĩ ĩyo makĩrĩ na ndagĩtarĩ nĩ ambĩrĩirie kũhũmahũma na agĩcoka kũigua na araremwo nĩ kũhihia. Agĩcoka gũtuĩka nĩ ateng'era thibitarĩ, aingĩrire ngari agĩteng'era thibitarĩ. Nĩ aroiga atĩ kwa mũnyaka agĩkinya thibitarĩ, kana akoiga agĩkinya thibitarĩ ruo rwarĩ rũnene, na hĩndĩ ĩyo ona kũhihia kwarĩ thĩna, no mũnyaka ũrĩa warĩ ho nĩ atĩ nĩ akorire Gĩkonyo na ndagĩtarĩ arĩa angĩ mamwetereire. Nĩ aroiga ndagĩtarĩ atĩ hĩndĩ ĩyo mamũrora nĩguo macokete kũmwĩra korwo nĩ acereirwo na ndagĩka ingĩ 20 maũndũ nĩ mangĩathũkanĩte, na mũthenya wa ũmũthĩ no gũkorwo tũngĩraria maũndũ mangĩ. Gachagua no aroigaga atĩ rĩu nĩ aiguĩte wega, no akoiga ndaiguĩte wega biũ, akoiga no arĩ na tũmathĩna, no atĩ ndagĩtarĩ marendaga athiĩ na mbere gũikara thibitarĩ, no aroiga nĩ kaba ainũke agethikĩrĩrie arĩ o mũciĩ. Nĩ aroigaga ndaiguĩte wega biũ, no tũmathĩna tũnini tũtigarĩte, na tũ nĩ egũthiĩ na mbere na gwĩthikĩrĩria arĩ o gwake mũciĩ. Gachagua akoiga ararĩo nĩ kwaria maoto ũguo ngũgwetete, na akoiga atĩ President William Ruto arenda mũndũ ũtangĩũria kĩũria gĩtĩ-inĩ kĩa Deputy President, mũndũ wa gwĩtĩkia hĩndĩ ciothe na mahinda mothe ũrĩa erwo atekũria kĩũria. Ona nĩ aroiga President arenda Deputy President mwerũ ekĩre kĩara marũa ma resignation, nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa Deputy President ũyũ mwerũ hĩndĩ ĩrĩa kahana karĩ mũndũ wambia kũmenya maũndũ, kana hihi mũndũ wambia kũria ciũria atĩ marũa marĩa ekĩrĩte kana marũa marĩa andĩkĩte ma kũ-resign, marũa macio no kĩara magekĩrwo, na nĩgetha mũndũ ũcio onake acoke gũtuĩka nĩ aingatithio. Atĩ President William Ruto arenda Deputy President angĩgĩcoka gũtuĩka nĩ egũ-control nĩ ĩrĩa ĩtagwo remote. Gachagua nĩ aroiga atĩ areheirwo mathĩna nĩ gũkorwo tu nowe wĩraga President ũma wa ndeto ũrĩa ihana, na nĩ eraga President hĩndĩ ĩrĩa maũndũ matarathiĩ wega, na akoiga nĩ erĩte President mĩbango ĩno ya Adani ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere. Adani nĩo me maũndũ-inĩ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ, nĩo maraneo kĩharo kĩa ndege kĩa JKIA, na rĩu ningĩ nĩo manengeretwo ũtungata wa gũtambia thitima gũkũ bũrũri-inĩ. Gachagua aroiga nĩ erĩte President mĩbango ĩno yothe ya Adani ti mĩega, na atĩ kwĩna ungumania ũthiĩte na mbere na kũingĩha mũno thirikari-inĩ. Oho nĩ aroigĩte atĩ tenda ya indo cia thibitarĩ yarĩ ya Akenya marĩ aingĩ, no Akenya acio othe nĩ matunyirwo na tenda ĩyo kĩheo mũhĩndĩ ũmwe tu, na akoiga ona ũyũ nĩ ũndũ erĩte President, na nĩ erĩte President kiugo kĩmwe atĩ tiga gũthũkĩria andũ a bũrũri wa Kenya biacara. No arokĩrĩire ihenya rĩrĩa cira wake ũratwarithio narĩo, akĩhanania ndeto ĩno na rũgano rũrĩa rwĩtagwo rwa Simon Makode ũrĩa waciarĩtwo mũthenya wa Jumatatũ, agĩcoka agĩthikwo mũthenya wa Sunday. Aroiga ihenya rĩratwarithio na njĩra ta ĩyo. Ona nĩ aroiga atĩ gũtirarĩ na gĩtũmi gĩa kũhonyũkia cira ũyũ na ihenya rĩrĩ, akiuga atĩ ona gatiba nĩ ĩtarĩirie na ĩkoiga cira wake no ũtuithanio na no ũthikĩrĩrio na thikũ 74, no gaka nĩ kaũndũ gacokire gũtuithanio na nuthu mũthenya, atĩ ũndũ wa thikũ 74 ũtuithanĩtio na mathaa maigana ũna. No aroigĩte atĩ we nĩ abangĩte kana nĩ arabangĩte gũthiĩ mambũra-inĩ ma Mashujaa Day marĩa mararĩ kũrĩa Kwale mũthenya wa ira, no atĩ nĩ kũrarutĩtwo mũkana kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Wilson akerwo ndakombũkĩre kĩharo-inĩ gĩkĩ. Kwoguo kambuni ciothe irutaga ũtungata wa ndege nĩ irerĩtwo itigetĩkĩre Gachagua akorwo akĩhũthĩra Wilson Airport gũkorwo akĩoya ndege gũthiĩ kũrĩa mwena wa Kwale. Oho nĩ aroigaga andũ arĩa othe makoragwo mena ũtungata kana kambuni iria ciothe ikoragwo na ũtungata wa helicopter onacio nĩ irahetwo mũkana, na arĩa othe makoragwo na ũtungata wa helicopter nĩ marerĩtwo na mũkana mũritũ matikagerie kũmũtwara kũrĩa mwena wa Kwale. Gachagua no aroigĩte atĩ ndaroĩ mũratawe ũrĩa atũire ehokete no amwĩke ngero ici ciothe, na akoiga rĩu nĩ amenyete President William Ruto wega, na akoiga President William Ruto nĩ mũndũ ũtarĩ tha na mũndũ ũtarĩ ũmũndũ. Ona nĩ aroiga atĩ thibitarĩ akĩhũra na gũtũra muoyo, nĩguo President aramwĩkaga maũndũ maya mothe, na akoiga nĩ arona arenda kũrorio njĩra ta ĩrĩa yaroretio Kenneth Matiba, ĩrĩa yaroretio nĩ President wa kabere Daniel Arap Moi, nĩgetha Matiba acoke arware na akue, na akoiga nĩ arona mũbango ũrĩa wĩho no wa kũmũgereria ruo ta rũrũ hihi nĩgetha acoke gũtuĩka nĩ aremererwo na nĩ athinĩkana. Ona akoria nĩ atĩa ndagwĩkire President William Ruto nĩgetha ũngere ngero ici ciothe. Ararĩkirie na ndũmĩrĩri ya ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩ President, aramwĩra rĩrĩa wendaga mũndũ ũngĩrũgama nawe ndarĩ ho, rĩrĩa warĩ na thĩna niĩ ndarĩ hamwe nawe, nĩ wonete wega ũndĩhe wega wakwa na ũru na no sawa, no nĩ ndakũhoya ũtigane na niĩ na bamĩrĩ yakwa. Ithuĩ na bamĩrĩ yakwa tũrĩ andũ ahũthũ, tũrĩ bamĩrĩ nyinyi, weka ũrĩa ũkwenda, no nĩ ndagũthaitha President ndũgatũrage, ndũkorage ciana ciakwa, mwaka mũgima nĩ ũngereirie ruo, no rĩu nĩ ndagũthaitha ũtigane na niĩ. To mũhaka ngorwo na ngari kana ũrangĩri, nĩ ngororwo nĩ Ngai, rĩu niĩ nĩ gũgũthaitha ndĩragũthaitha ũndige nĩgetha niĩ ngĩe na thayũ. We kũrĩa ũkwenda na bũrũri wa Kenya, no ndagũthaitha ndũkangere ngero, reke tu niĩ ngie na kanya gakũrera ciana ciakwa. Hau niho mũtumia wake aracokire gũita maithori na araita maithori maingĩ mũno. Akiuma hau Pastor Dorcas ararĩ na maithori maingĩ na kũgirĩka kwa ngoro. Ndeto ici ciothe nĩ ndeto iratarĩrio na ikarikĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya Daily Nation. Ngĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno, na tũgũcoka ndeto-inĩ ĩno ya rumu ya Gachagua ya mũkawa ũrĩa yategetwo nyambo cia mĩario nĩ borithi, tondũ ndeto ĩno nĩ ĩratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya Daily Nation. Gachagua hĩndĩ ĩno kũratuĩka nĩ ategeirwo nyambo cia mĩario arĩ kũrĩa mwena wa Kisumu. Ngathĩti ĩno ndaiga kwarĩ ũtukũ wa mweri 30 mweri-inĩ wa kanana, na Gachagua akomaga mũkawa wĩtagwo Acacia Premier Hotel kũrĩa mwena wa Kisumu. Mathaa ma hwaĩ-inĩ rumu yake, akĩrĩkia mĩhang'o ĩrĩa marĩ nayo mũthenya gũkũ hwaĩ-inĩ no kuacokete nĩgetha akahurũke na agĩcoke gũkoma. Gachagua mũthenya matindĩte mena President William Ruto icera rĩa Nyanza. Rĩrĩ nĩ icera rĩrĩa rĩarũmĩrĩire ndũgũ ya kana rĩrĩa rĩarũmĩrĩire ndũgũ ya President Raila Odinga. Ona Raila nĩ hĩndĩ ĩyo akoretwo hĩndĩ ya rugũrio ta mũhũranĩri wa Kenya wa AU. Andũ aingĩ nĩ mecirĩtie Gachagua ndegũthiĩ thĩinĩ wa mũriũngo ũyũ wa President, no Gachagua nĩ athiĩte na agacoka akoima na thutha na President William Ruto. Na andũ magĩcoka kũmaka tondũ hĩndĩ ĩno Gachagua nĩ amũkĩrĩtwo na ndũhiũ. Nĩ kũrĩ andũ meciragia Gachagua ahota gũkorwo akĩaga kwamũkĩrwo wega, tondũ Gachagua nĩ akoragwo akĩoneka agĩtindĩka Raila Odinga mũno hĩndĩ ĩrĩa Raila akoragwo na nditimũrano na thirikari. No andũ nĩ macokire kũmaka tondũ Gachagua icera-inĩ rĩrĩ nĩ acokire kwamũkĩrwo na njĩra njega. Ũguo thutha wa mũriũngo mũnene wa mũthenya mũgima, Gachagua agĩcoka mũkawa ũyũ wake wa Acacia Premier nĩgetha ahurũke mathaa ma ũtukũ. Nĩ mũkawa mũthaka wĩ mũkawa ũyũ thĩinĩ nĩ wonaga iria rĩa Lake Victoria, na nĩ ũkoragwo na woni mwega wa city ya Kisumu. Ti rĩa mbere Gachagua gũkoma mũkawa ũyũ, ũyũ nĩ mũkawa anathiĩ rĩngĩ ta mweri wa Januari. Gachagua nĩ atũmĩte mbica nenda-inĩ cia X mũkawa-inĩ ũyũ kũrĩa monekanĩte mena general manager wa mũkawa ũyũ mathaa ma hwaĩ-inĩ athiĩ mũkawa ũyũ. Gachagua nĩ acokire gũkorwo nĩ MP wa Rift Valley ndagwetetwo rĩtwa rĩake, no MP ũyũ nĩ onagwo arĩ mũruna kana mũrata wa Gachagua, tondũ na mweri wa Julai hĩndĩ ĩrĩa ningĩ Gachagua kweragwo atĩ nĩ ekũhagũrwo, nĩ kũratuĩka atĩ MP ũyũ nĩ amũtetagĩra na akoiga ũndũ ũyũ ti mwagĩrĩru. Nĩ MP wĩ tamu ya kerĩ, na nĩma nĩ akoretwo ũmwe wa MPs anyinyi arĩa makoretwo magĩtetera Gachagua mwena wa Rift Valley. Ti aingĩ makoretwo magĩtetera Gachagua mwena wa Rift Valley, no ũyũ nĩ MP ũmwe wa nyinyi mũno arĩa makoretwo makĩmũtetera. Na MP ũyũ kũratuĩka ona nĩ gũtuĩkaga hĩndĩ ya ithurano, kana tũgĩkinya ithurano ndarĩ mwena wa President William Ruto wega, na andũ aingĩ nĩ makoretwo makiuga aingĩrĩte mbunge kĩbahati. Ti andũ aingĩ monekaga matarĩ wega kũrĩa mwena wa Rift Valley na President William Ruto macokire gũtuĩka nĩ maingĩra mbunge. MP ũyũ nĩ gũtuĩkaga atĩ athiĩ gũkora Gachagua rumu yake ya mũkawa, nĩ maikarire mathaa kadhaa na Gachagua rumu ĩno yake, na ĩno nĩ presidential suite, nĩ rumu ya gĩkĩro kĩa igũrũ ĩrĩa ĩkomagwo nĩ atongoria, na atĩ nĩ maririe mũno mathaa na makĩaria mecirĩtie nĩ mĩario yao private. Kumbe mĩario ĩno yao he mũndũ wathikagĩrĩria. Mũthenya ũmwe mbere ya Gachagua gũkinya mũkawa ũyũ, ngathĩti ĩno ĩgatwĩra nĩ kũratuĩka timu ya borithi na andũ a Gachagua arĩa metagwo advance team nĩ makinyĩte mũkawa-inĩ ũyũ. Aya nĩo mambaga gũkinya mbere nĩgetha marũmbũiye maũndũ maya mothe ma deputy president gũgĩkinya, na maũndũ ma security magĩcoke gũtuĩka nĩ marũmbũiyo. Koguo mũthenya ũmwe mbere ya Gachagua gũkinya mũkawa ũyũ, advance team yake nĩ yakinyĩte na ĩgeka maũndũ marĩa ĩkaga mbere ya deputy president gũgĩkinya. Gachagua we kũratuĩka aigĩirwo presidential suite, ageni acio angĩ maigĩtwo rumu ciarĩ igũrũ wa rumu yake na imwe ciarĩ ngoroba ya thĩ, na maya nĩ maũndũ mekagwo nĩgetha deputy president gũgĩcoke gũtuĩka nĩ agitĩrwo ũrĩa kwagĩrĩire. Gachagua ataingĩrĩte rumu ĩno yake, mũndũ wake wa security, na ũyũ nĩ mũndũ ehokete mũno, ũyũ nĩ mũndũ wambĩte kũingĩra, na mũndũ ũyũ aingĩraga nĩgetha arore kana maũndũ mothe me sawa. Mũndũ ũyũ wa Gachagua wa security no athiĩte kũũria ciũria cia mĩbango yothe ya security, na akĩũria ciũria hĩndĩ ĩyo nĩerirwo maũndũ mothe nĩ maroretwo na makabangwo wega. Ũguo Gachagua agĩũka maũndũ mothe nĩ monekaga me sawa. Gachagua nĩ macokire kwaria na MP ũyũ mũno, ona akĩakomaga mũkawa ũyũ, na marĩkia kwaria mũmbunge ũyũ no kumoimire rumu ĩno ya Gachagua agĩgĩthiĩ kũrĩa agĩkomaga. No ũndũ ũyũ nĩ wacokire gũtuĩka, kana ũtukũ ũyũ nĩ wacokire gũtuĩka ũtukũ wa ũkunyanĩri mũnene kũrĩ Gachagua. Nĩ kũroneka Gachagua akunyanĩirwo no andũ arĩa ehokete, tondũ rumu ĩno yake kũratuĩka nĩ kwahithĩtwo nyambo cia mĩgambo. Koguo maũndũ marĩa mothe maragia na MP ũyũ, maya nĩ maũndũ mathikagĩrĩrio real time, na to ũguo kũratuĩka mĩario ĩno yao yothe nĩ yoyagwo ĩrĩa ĩtagwo recording. Koguo mĩario to gũthikĩrĩrio nĩ yathikagĩrĩrio na ĩgacoka ĩkarekondwo. Mĩario ĩno kũratuĩka atĩ nĩyo yacokire gũtuĩka ĩta thitango cia Gachagua kũrĩ President William Ruto mũthenya wa ira. Gachagua nĩ aroigĩte nĩ marumu yake ya mũkawa kũrĩa mwena wa Kisumu nĩ yekĩrĩtwo nyambo ici cia mĩario. Hĩndĩ ĩno norĩo Gachagua aroigĩte atĩ nĩ kwarĩ na igeria rĩa kũmwĩkĩrĩra irio ciake thumu. Mũndũ mũnene thirikari-inĩ ũrĩa nĩ mũrata wa Gachagua nĩ aroiga atĩ mĩario yoetwo nĩ macokire kũmenya ũhoro wayo hĩndĩ ĩrĩa hunjia mathiĩte kũrĩ President William Ruto. Nĩ ũkũririkana hunjia arĩa mathiĩte makĩenda kũmaiguithania na Gachagua atĩ President hĩndĩ ĩyo nĩ oigĩte mĩario ĩno ĩho, na gaka nĩ kaũndũ ahutĩrĩirie akiuga atĩ ena ũira mũiganu, na akiuga atĩ thutha wa mĩario ĩyo nĩ acokire kũigua nĩ moranĩtwo biũ na Gachagua. Kũratuĩka gĩkĩ nĩkĩo kĩũndũ kĩrĩa gĩacokire kũmũhĩtithania biũ. Mũndũ ũngĩ wathiĩte mũcemanio ũcio wa State House nĩ aroiga atĩ President nĩ amerite ena recording ici cia thiri. Nĩ gũtuĩkaga atĩ moima Kisumu, President na Deputy President haha nĩo macokire kũranwo biũ, atĩ ona Deputy President Gachagua agĩthiĩ kũrĩa Kirinyaga kiumia kĩu kĩngĩ kĩarũmĩrĩire nĩ acokire gũtigwo nĩ helicopter ĩrĩa yamũkuĩte. Athiĩte Kirinyaga na helicopter, tondũ helicopter ĩno atĩ yamũkinyia Kirinyaga nĩ yerĩtwo ĩmũtiganie Kirinyaga ĩcoke Nairobi. Ĩno yarĩ helicopter ya kĩjeshi. Mũndũ wĩ hakuhĩ mũno na Gachagua nĩ aratarĩria akoiga ũrĩa mekorire magĩetha njĩra ingĩ cia kuma kũrĩa Kirinyaga tondũ ndege ĩrĩa yamatwarire nĩ ndege yacokire kũmatiganĩria kũndũ kũu guothe. Ngathĩti ĩno ĩgatarĩria maũndũ macio mothe. Tũgĩtigana macio tũthiĩ ndeto ĩngĩ ngathĩti-inĩ ĩno ya Daily Nation. Mĩbango yothe ya kũhĩtithio kwa Deputy President ũrĩa ũkĩamũrĩtwo Kithure Kindiki, kũratuĩka mĩbango ĩno yarĩ mĩrĩku. Ngathĩti ĩratarĩria ũrĩa maũndũ ma kũhĩtithio gwa Kindiki macokire gũtuĩka nĩ matĩra. Mĩbango ĩno yothe ya kũhĩtithio gwa Kindiki nĩ kũratuĩka yarĩ mĩrĩku, na nĩ kũratuĩka nginya ũtukũ wa gũka gũkĩa Jumamothi mĩbango ĩno yothe yarĩ ho. Mĩbango ĩno nĩ yacokire kũharaganio nĩ igoti inene kũrĩa mwena wa Kĩrũgũya. Igoti rĩrĩ rĩa rĩarutĩte order ya kũrũgamio karũgamia maũndũ maya ma Kindiki gũtuĩka nĩ ekwĩhĩtithio. Nĩ gũtuĩkaga atĩ mathaa marĩa igoti rĩarutire order ĩyo, abithaa anene a gĩthirikari matongoretio nĩ Attorney General nĩ merirwo ihenya ihenya mahũrane na ndeto ĩno nĩgetha mĩbango ya kũhĩtithio gwa Kithure Kindiki, mũbango ũcio nĩ wendagwo ũthiĩ na mbere mũthenya wa Jumamothi. Attorney General nĩwe werĩtwo atongorie ndeto ĩno, na gwĩkinya thaa 9 mathaa ma mĩaraho. Ngathĩti ĩno ĩroiga timu ya mawakiri a gĩthirikari nĩ yahanyũkĩte igoti-inĩ rĩa appeal, na mathiĩte igoti-inĩ rĩa appeal ihenya ihenya makĩgeria kũbinga mũkana ũcio warutĩtwo nĩ igoti inene, nĩgetha mũkana ũyũ weherio Kindiki acoke gũtuĩka nĩ ekũhĩtithio mũthenya wa Jumamothi. Kwendagwo Kindiki athiĩ mũthenya wa ira wa Mashujaa Day arĩ Deputy President Kenya. Ndeto ya Kindiki nĩ yahanyũkĩtio kũrĩa bunge mũthenya wa Friday haraka haraka maũndũ maya magĩcoka gũtuĩka nĩ mahĩtũkio, na gũkĩbangwo kũhĩtithio gwake Uhuru Gardens Nairobi mũthenya wa Jumamothi. Wabici ya President kũratuĩka nĩ gwathondeketwo list ya ageni. Ĩno list yathondeketwo na ĩkarĩka, ona ageni nĩ merĩtwo na magetwo nĩgetha mathiĩ igongona rĩrĩ. Na ngathĩti ĩno ĩroiga ona jeshi na borithi nĩ merĩtwo maikare me tayarĩ Kindiki nĩ arehĩtithio mũthenya wa Jumamothi. No riboti nĩ yacokire gũka, na riboti ĩno yacokire gũka thaa 3 cia ũtukũ atĩ igongona rĩrĩ nĩ rĩa kanjũ. Mawakiri a thirikari mathiĩ igoti-inĩ rĩa appeal nĩ maremirwo nĩ kũrũgamia order ĩno ya gũkanja kũhĩtithio gwa Kindiki. Mawakiri a thirikari mendaga atĩ majaji ma igoti rĩrĩ rĩa appeal maikare thĩ mathaa ma ũtukũ, atĩ nĩgetha mathaa macio ma ũtukũ mateanĩrie order ĩno ya igoti inene nĩgetha Kindiki gũtuĩke atĩ no nginya ehĩtithio mũthenya wa Saturday. No igoti rĩa appeal nĩ rĩaregire rĩkiuga ũyũ ti ũhoro mũhiũ atĩ wa gũikarĩrwo mathaa ma ũtukũ. Ningĩ majaji ma igoti rĩa appeal nĩ moigaga matingĩikara thĩ mathaa ma ũtukũ tondũ matiarĩ na rũtha rwa Chief Justice. Nĩ kũratuĩka atĩ hĩndĩ ĩrĩa majaji moigire matingĩikara thĩ matarĩ na rũtha rwa Chief Justice, hĩndĩ ĩyo nĩ kwahũrirwo thimũ gĩcĩcĩng'a, na thimũ ciahũragwo nĩ andũ arĩa mena uge mũnene thirikari-inĩ. Thimũ ciahũragwo kũrĩ Chief Justice nĩgetha erwo etĩkĩrie majaji maikare thĩ mathaa ma ũtukũ nĩgetha mateanĩrie order ya igoti inene. No nĩ kũratuĩka atĩ erĩ Chief Justice Martha Koome na DCJ Philomena Mwilu atĩ nĩ magire gũkinyĩrĩka. Ngathĩti ĩyo nĩguo ĩroiga nĩ magire gũkinyĩrĩka. Nĩ gũtuĩkaga atĩ Chief Justice arĩ nja wa bũrũri wa Kenya. No ririkane mũndũ nginya nja wa bũrũri wa Kenya mũndũ no akinyĩrĩke na thimũ, na gũgĩcoka gũtuĩka atĩ Chief Justice ndakinyĩrĩkire tondũ arĩ nja wa bũrũri wa Kenya. Tũtirerwo ũhoro wa DCJ Philomena Mwilu kana we nĩ gũkinyĩrĩka atakinyĩrĩrĩke, no ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ order ĩyo ya majaji maikare mathaa ma ũtukũ nĩgetha mateanĩrie order ya High Court, order ĩyo ndĩacokire gũkinyanĩra. Majaji ma igoti rĩa appeal atĩ kwarema kũrĩa igũrũ nĩ makorirwo rĩngĩ na makerwo no nginya maikare thĩ mathaa ma ũtukũ nĩgetha mateanĩrie order Kindiki atĩ no nginya ĩtithio mũthenya wa Saturday. No nĩ kũratuĩka majaji ma igoti rĩa appeal nĩ maregire biũ makiuga matigũikara thĩ mathaa ma ũtukũ, na gwakinyanĩra ũguo nĩrĩo abithaa a gĩthirikari metanire mũcemanio wa hinahi, metanire mũthenya wa ũtukũ, mũthenya wa Friday ũtukũ, na magĩcoka kuga majaji nĩ marega gũgĩtuĩka igongona gũtirĩ ũndũ ũngĩ no rĩtĩririo, na nĩkĩo Kindiki atetithirio mũthenya wa Saturday ta ũrĩa kwabangĩtwo. No cira ũyũ nĩ ũragĩcoka igoti-inĩ oro rĩngĩ mũthenya wa rũciũ. Ngathĩti ĩna ndeto icio ciothe, na ngathĩti ũrĩa ĩratarĩria ũrĩa mũtaratara mwerũ wa ũgima wa mwĩrĩ Ũyũ wĩtagwo wa SHA wacokire gũteng'erio na nĩkĩ twĩna mathĩna marĩa twĩna mo mũthenya wa ũmũthĩ. Mũtaratara ũyũ nĩ gũteng'erio wateng'eririo hanyũkĩtio maũndũ maingĩ mataroretwo, na nĩkĩo twĩna mathĩna marĩa mothe tũrona. Ngĩrĩkia na ngathĩti ya The Standard, gũcoka rũgano rũrũ rwa Deputy President Mũhagũre, rũgano rwa ũrĩa roiga nĩ gũkoretwo na mageria ma kũmũraga maũndũ macio mothe. Thiĩ mangĩ marĩa me ngathĩti-inĩ ya The Standard. Mũthĩ wa ira ũrarĩ mũthĩ wa Mashujaa Day. Mambura maya maratongoretio nĩ President William Ruto kũrĩa mwena wa Kwale, na President we akĩaria nĩ aragire kũingĩrĩra maũndũ ma ũteti wĩgiĩ ihagũra rĩa deputy wake. Maya nĩ maũndũ marĩa marahiũhia itugĩ mũthenya wa ũmũthĩ, no President ndanenda kũingĩrĩra maũndũ macio. President atekũgweta Gachagua na kũrĩ o ũguo ndanamũgweta na rĩtwa, nĩ arokereirie atongoria arĩa njenda ciao aroigaga nĩ ũkabira, nĩ ararutĩra andũ acio aroiga nĩ akabira mũkana, na aroiga Kenya ndĩkũgayũkanio na mĩthingi ya gĩkabira. No mũno igongona rĩa mũthenya wa ira rĩtinathio nĩ Chief Justice Martha Koome, ndanathiĩ igongona rĩrĩa mũthenya wa ira. Ona mũruna wa President mwerũ wa gĩũteti Raila Odinga onake ndanathiĩ igongona rĩrĩ rĩa mũthenya wa ira. Gũtiũĩkaine nĩkĩ gĩtũmi aya erĩ matanathiĩ igongona rĩu. President nĩ aragwetete wĩrutĩri wa njamba cia wĩyathi, na njamba iria President aragwetete atĩ nĩcio ciarũire wĩyathi, nĩ aragwetete Mekatili wa Menza, aragweta Ronald Gara, aragweta Otenyo Nyamantere, Morang'iti, Wanamene Masinde, Oigo Paul Agwech, Oyuko Fiba Bio, aragweta Igo Kiteresia Kiambi, na aragweta Kalundu Matheka. Nĩ aragwetire njamba icio aroiga nĩ njamba ciĩrutĩire mũno guoka nĩ ũrũĩri wa wĩyathi. No ihinda-inĩ o rĩu ngathĩti ĩno ĩraiga mũndũ ũmwe nĩarathirwo kĩharo-inĩ kĩa Uhuru Park. Gũkũ nĩ kũrĩa mũmwe wa Gen Z ũrendaga gũthiĩ mambũra-inĩ mao ma kando ma gũkũrana mashujaa ao. Gen Zs nĩ maroigaga atĩ mashujaa mao nĩ anake na airĩtu arĩa marathirwo hĩndĩ ĩrĩa meyumĩrĩtie gũkĩrĩra kĩrĩa makoretwo makiuga nĩ ũhihinyani wa finance bill. Anake na airĩtu arĩa moragirwo hĩndĩ ĩrĩa moimĩrĩte kũrega magoti merũ, aya nĩ moragirwo nĩ borithi, no borithi matinetĩkĩria igongona rĩrĩ rĩkorwo rĩgĩthiĩ na mbere. Borithi maragiria biũ igongona rĩrĩ rĩa Gen Z gũthiĩ na mbere, na nĩkuo kũracoka gũtuĩka mũndũ ũyũ ũmwe mwanake mwĩthĩ nĩ arathirwo. Mwanake ũyũ ũrarathĩtwo aretwo Hesbon Bahati, na aroiga mũborithi aroire mũcinga aramũgereka gũtarĩ gĩtũmi, ona nĩ kũra aroraga, no mũborithi aramũgereka mũcinga na aracoka kũmũhũra rithathi. Mũmbo wa Gen Z nĩ ũroragia gĩtũmi gĩa kumwo kĩhoto gĩa kũgomana. Nĩ maroigĩte marenda gwĩka igongona rĩa thayũ nĩgetha makũngũĩre mashujaa mao. Borithi marahũthĩrĩte hinya wa rithathi ona ũndũ ũmwe na rĩera rĩa tear gas kũgiria mũcemanio ũcio ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere. Macio na mangĩ nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ.